Kwa ihinda rĩa miaka 12, Beatrice kuumana gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya mũhuro akoretwo akĩhũrana na murimu ũyũ ũrĩa mũtunyĩte ũhoti wake wa guitwara oro ũndũ ũmwe na gũtangĩkĩra ciana ciake kuona no ahũthĩrire wheelchair. No ona kũhana oro ũguo, rĩu Beatrice arĩ na mwĩhoko thutha wa kũgenerwo nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Ruth Makena kĩrĩa gĩteithagĩrĩria airitu na atumia arĩa marĩ na thĩna ta ũyũ kwamũkĩra ũrigitani. Ruth nĩ ũmwe wa atumia arĩa mahũranĩte na mũrimũ ũyũ na kwamũkĩra ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Nilitumiwa picha na video za huyu mama na hapo ndo niliweza kupiga masimu na kuulizia naweza pata huyu mama wapi niweze kumsaidia, kwa sababu kama mimi nilisaidika na Mungu amenipatia uwezo wa kusaidia watu wengine, ndio nimejileta leo. Jacinta ũrĩa nĩ mwarĩ wa Ngina na Beatrice nĩ aratarĩria gĩkeno kĩnene kĩrĩa arĩ nakĩo thutha wa mwarĩ wa Ngina kwamũkĩra ũteithio. Nashukuru sana. Hakuna sinda ingine. Amekaa sana kukula hiyo sinda. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Makena nĩ ahinyĩrĩirie atumia na airitu arĩa mangĩkorwo na mũrimũ ũyũ kwĩyumĩria nĩguo mateithĩrĩrio ũrĩa mangĩamũkĩra ũteithio wa naihenya. Simfiche tafadhali, mlete, tutamsaidia. Kuna usaidizi. Tumesaidia wengi na huyu si wa kwanza, na tutajitolea kabisa kusaidia ambao wameadhiriwa. Na tafadhali msiwaweke hao wanawake ama wasichana kwenye manyumba zenu, wanaumia. Oho nĩ ahinyĩrĩirie atumia gũkorwo marĩ maitho nĩguo gũkũrana ndariri o ciothe iria ingĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ, iria nĩ hamwe na gũturwo nĩ mũgongo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.